Niguite ni hinya wa Ngai na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie. Yugocithagia Ngai na kiwe. Nyitanagira na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya mahwa-inĩ agiguta. Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩinĩ wa thama 20 kwambĩrĩria 22 nginya 24, Ngai akĩra Musa ere ciana cia Isiraeli ũũ: nĩ mwĩoneire inyuĩ ene atĩ ndaria na inyuĩ ndĩ igũrũ, kiuguo mũtikaene thondekere ngai cia kũhoyagwo hamwe naniĩ, ĩndĩ njakĩrai kĩgongona gĩa tĩri na mũrutĩre magongona manyu ma njino na ma ũiguano ho, kũrĩa ngatũma rĩtwa rĩakwa rĩtũgĩrio, nĩ ndĩrĩũkaga kũmũrathima. Na nĩkĩo oro gatano ka mbere ka oro mweri tunyitanagira na Bishop John Githire. Kĩra ngoro ici citũ hinya, tũhe meciria mena thayũ, mena Reverend Rachel Wakuria. Ndania na ngoro ĩno yakwa na kũrĩ we, ngĩhoya ũgitĩre ngoro ĩno, rĩithia ngoro ĩno. Kũrĩa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Kawangware 46 thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma oro mweri, harĩa tũgĩaga na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kugoca Ngai na kumurehera magongona maitũ, nĩ tondũ nĩwe Jehova Ngai. Ririkana nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri-inĩ wa June kũrĩa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thĩinĩ wa building ĩtagwo Tumaini Plaza, kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ, na nĩ tũmũnyitĩte ũgeni mũno. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya kuoherwo mehia makwa nĩwe, we Ngai wa igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, harĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũharĩrĩirie na ũgatũthambia na ũgatũtheria, ũgatwĩhokera gũkorwo ho tũkĩgwathĩrĩria rĩtwa rĩaku. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, twĩna athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa ũgomithanĩtie haha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũtũgomithanĩtie ho nĩgetha tũrahe mawĩko maku, ũtũgomithanĩtie ho nĩgetha tũhere mawĩhia na mawaganu maitũ, ũtũgomithanĩtie ho nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa mawaranĩrie na ithuĩ na kũgerera kiugo-inĩ gĩaku. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ithuĩ nĩ tũgũgũthikĩrĩria na nĩ tũgũgwathĩkĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe, we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthambia na gũtũtheria. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ Mwathani. Nĩ twakũũria tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo rĩ Ngai kwambanĩria, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ wa mwena witũ mũthĩnjĩri mũnene. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũiguaga mĩgambo ya ciana ciaku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũiguaga mĩgambo itũ. Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũtũthikagĩrĩria tũgĩkaya, tũkĩrĩra maithori nĩ ũtũthikagĩrĩria Ngai, tũgĩgũthaitha nĩ ũtũthikagĩrĩria we mwene hinya na mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ twĩ moko-inĩ maku, twetereire kũigua kuma kũrĩ we, twetereire gũtongorio na kũrĩithio nĩwe. Nĩ thengio Mwathani, tũtiroĩ nĩ ũgũtũhotanĩra ũguo mũthenya wa ũmũthĩ, tũtiroĩ nĩ ũgũtũririkana ũguo mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ twakwĩnyihĩria mũno mũno makĩria. Twagwĩtia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hinya waku mũnene, nĩgetha ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ,
uthingu no theru itutongoria wira-ini uyu na nigetha ritwa riaku riture ho kigongona-ini giki kiria giothe kiri thiini wa studio no ndakiamura na ndagitheria na thakame ya Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno gwatanie kiumbe ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na thakame ria itikire mutharaba iguru ndatheria nginya athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana cia ngenge aya tugomanite haha hwaini wa muthenya wa umuthi ni thengio ni tondu wa ciama iria turingiire ni thengio ni tondu wa hotani waku ni thengio ni tondu wa nene waku twi moko-ini maku Ngai witu tugikwira tuthikiririe maria tugukwira reke makugocithie maria tugukuhoya tuhe twaringaringa murango gwaku tuhingurire Ngai Jehova muthamaki munene wa nene riu ndagika-ini no na ithaa riri mwathani tukwenda utugi waku na ni wega-ini no utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Watikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania nani akahe mundu na derisukwo aremi gwai kana muikare ikorai matu kana muhige gutire watho mweru gitio kaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanĩire aria Ngai akimenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene ndunerire andũ a tene merire akimathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyũrĩte kuo makĩũkĩra ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwa
gukwirwo tiga uria kwerirwo tene. Kariria manyariragwo yuthingu na itikio ciahotanire mwaki ukiagithio inya watatu makiumira Ngai akimahonokia na ndericũkwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutire watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene. Nake Jesu riria mamũragire yũthingu atumire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikurai matu kana mũhinge kaima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene. Aremi guai kana mũikare ikurai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte kaima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene. Theophilus TV Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na ni watinda na thayo wa Ngai witu na gikeno kia Ngai witu. Mwathani akurathime muno na gwike wega. Wi karibu sana thiini wa kigongona-ini gia Theophilus TV nigetha tutwarane hamwe nawe twarie mugambo wa Ngai witu na nigetha tunenehie Ngai uyu twitite na agatuthura na agatwamura. Mwathani arogocwo. Nituthiite wega na ni njui Ngai witu ni atulirikanite na Ngai witu ni atuhotanĩire na Ngai witu ni akoretwo ari hamwe na ithui maundu-ini mothe. Kuria watinda atia kana kuria ukiriri kuhana atia na guikaire atia na gutari atia, wega wa Ngai witu urogia hamwe nawe na utorania wa Ngai witu urogia hamwe nawe. Thayo na gikeno ni cia Ngai no tungata wa Ngai witu ni njui ndungicenjia ona kana ugaruruke thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu akurathime muno wi muthuri wi mutumia wi mwanake wi muiritu ona wi mwana munyinyi ari othe turi na rugendo tunyitite. Nindiretikia muthenya wa umuthi thaa ici ikiuga tukiuga tumire tukurikanĩria hamwe na wona twarĩkanĩria hamwe nĩ ngũkwĩra ikinya rĩrĩa rĩngĩ tũgũkinya na nĩ ngũkwĩra kĩrĩa kĩratũmire Ngai witũ atũteithie phase ya mbere ĩkorwo ĩgĩthirĩrĩkĩra muthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo muno. Ngai amũrathime muno muno na amũtũranĩrie. Tutanaingira mahoya-inĩ maitũ ma muthenya wa ũmũthĩ nigetha tuharũrũke harĩa tũrĩ na nigetha tume harĩa tũrĩ nĩngwendaga tũcokere o kamũra-inĩ kamwe tu kana twĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 17 harĩa kamũra-inĩ ga 10 2 Chronicles chapter number 17 verse 10. Tuingire ho tucokere kautu nigetha tuingire mahoya-inĩ. Mwathani arogocwo. Na twaingira mahoya-inĩ rĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma harĩa tũrakinyĩtie ira kamũra-inĩ ka 15 tũrĩkĩrĩrie nigetha tũcoke tuingire ũrutani-inĩ witũ wa ibuku rĩa Danieli. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega na nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo.
nigetha tuharuruke turaharuruka na muraini uyu wa 10 nake Jehova agituma andu a mabũrũri mothe maria marigicĩirie kũu Juda magwatwo nĩ guoya tondu ucio matigana kurutithia mbara ati niguo mahurane na Jehoshafatu. Mwathani arogocwo muno. Haleluya. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega ariu na ari a ithe witu ndungata cia Ngai ari a baba nĩ njũĩ mũrĩ ya horo. Mwathani arogocwo na nĩ njũĩ nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Ngai, no rĩrĩa Ngai ekũministagĩra ũhoro wa kamũra-inĩ gaka ga 10 nĩ nguonaga Ngai witũ nĩ arĩ na hinya mũingĩ wa kũguoyohia thũ citũ, wa kũguoyohia arĩa marĩ ũru nawe. Ngai witũ nĩ arĩ na hinya wa kũguoyohia andũ arĩa matũrigicagĩria meharĩirie gũtũgera ngero. Ngai witũ nĩ arĩ na guoya ũndũ-inĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ na hinya ũndũ-inĩ ũcio wa kũguoyohia thũ icio. Bwana asifiwe sana. Na Jehova nĩ gũtũma atũmire, Mwathani arogocwo, andũ a mabũrũri mothe manyitwo nĩ guoya nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe tu wekĩrire hinya na akiuga nĩ ekũrũgama mwanya-inĩ nigetha arore kana nĩ egũtoria kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, na agĩtua matua mega na marũmu ma kwĩĩkĩra hinya. Hwaĩ-inĩ nĩ ngwĩtĩkagia nĩ tondũ wa hinya ũrĩa tũreĩkĩra mathaa marĩa mahĩtũkĩte, thikũ iria ithirĩte, hinya ũcio twĩĩkĩrĩte, Ngai nĩ ekũguoyohia andũ arĩa makoragwo matũrigicĩirie na andũ arĩa makoragwo mathingatanĩte na ithuĩ o makana-inĩ maitũ. Ngai witũ akũrathime mũno na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Andũ arĩa matũrigicagĩria Jehova nĩ egũtũma magĩo nĩ guoya. Andũ arĩa marĩ a matũũra marĩa tũrĩ, Ngai wa igũrũ nĩ egũtũma magwatwo nĩ guoya mũnene. Andũ arĩa twandĩkĩtwo nĩo, arĩa tũrutagĩra wĩra, arĩa matwandĩkĩte makambuni-inĩ mao, arĩa matwandĩkĩte mĩkawa-inĩ yao, arĩa matwandĩkĩte mĩciĩ-inĩ yao, ona mathibitarĩ-inĩ mao, Jehova Ngai wa igũrũ nĩ egũtũma magwatwo nĩ guoya mũnene nĩ tondũ wa kwĩĩkĩra hinya kũrĩa twĩĩkĩrĩte na tũgatua matua tũkoiga ona korwo twandĩkĩtwo gatagatĩ-inĩ, twandĩkĩtwo nĩ andũ matarĩ ruo na wĩra wa Ngai na andũ matoĩ ũhoro wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, tugetĩkia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kwĩĩkĩra hinya gwitũ, nĩ tondũ wa Ngai ũyũ gũtũhotanĩra na gũtũteithia mũno, na nĩ tondũ wa Ngai ũyũ gũtũma rĩtwa rĩake rĩtĩo na rĩkumio igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa, igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Nĩ egũtũma guoya mũnene wonekane nginya gĩikaro-inĩ kĩu ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩhianano yothe nĩ gũtaũkwo na ĩmenye we ũtungataga Ngai wa igũrũ, nĩ gũtaũkwo na gũtirĩ ũndũ Ngai witũ ategũkũhotanĩra thĩinĩ waguo. Na mbara yambĩrĩria ndũkae kũmaka na ndũkae gwĩciria atĩ nĩ hĩndĩ ũru ũingĩhĩte kana hihi nĩ hĩndĩ ũhotetwo, nĩ hĩndĩ mbara ciambĩrĩirie. No wona weĩkĩra hinya, thũ nĩ igũtaũkwo na imenye ũyũ mũndũ ti wa gũtorio, no ũyũ mũndũ ti wa kũhotwo tondũ nĩ wĩĩkĩrĩte hinya. Mwathani arogocwo mũno. Ngakena na ngagoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa maũndũ mamwe marĩa njiguĩte kuma mabũrũri-inĩ maya ma Arabu, maũndũ meruo mũno na maũndũ methithi mũno. Mwathani arogocwo. Angĩ marahoya makĩrĩraga, angĩ marahoya mena ruo. Harĩ ũngĩ ũnjĩrire akĩirio mwaki, erwo arute igongona anga rĩa gũtagarara mwaki anga nĩkĩ, kũndũ na thĩinĩ mũno na kũu, na oiga niĩ rĩrĩ ndikũruta maya maũndũ ndigwĩka. Mwathani arogocwo. Na tondũ egwĩkaga ũndũ ũcio mbere ya bamĩrĩ ĩrĩa mwandĩkĩte, ndagoca Ngai mũno tondũ mũtumia oiga ũyũ ũrĩ ona kwĩ hĩndĩ ĩngĩ twarĩ na maũndũ ta maya na aciari akwa akĩrega. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ eka wega nĩ akĩrega mbere yaku mũthee ũkĩmenya kana nĩ kũmũbuta kana nĩ atĩa. Mũthuri akĩiga ndiramũbuta tondũ o mũndũ arĩ na wĩtĩkio wake. Ũyũ nĩ wĩtĩkio wanyu, no ũyũ nĩ Mũkenya na Kenya metĩkĩtie Ngai. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio wekĩra hinya ngoro yakwa hinya mũno, akĩrutĩrwo irano nĩ mũirĩtu wa wĩra, nĩ mũthuri mwene mũciĩ, atĩ wa Kenya aingĩ okorwo ndũrĩ wamenya nyina wa andũ metĩkĩtie Ngai wa Isiraeli, matiĩtĩkĩtie tũmaũndũ tũtũ ithuĩ twĩtĩkagia. Ndangĩka ũguo, na angĩkorwo etĩkĩtie Ngai, ciana citũ iria areraga ci moko-inĩ mega, tondũ ũguo etĩkĩtie Ngai ndangĩka ciana ũru.
Undu ucio wekira ngoro yakwa hinya muno muno na ndakena muno ndona ni ihinda ikinyu ria andu marute mawira, ni ihinda ikinyu ria Ngai witu arutirwo wira nginya mabũrũri-inĩ mothe maria turi thiini wamo, matura mothe maria turi thiini wamo. No kuri mateguki understand na no kuri mategukiigua na no kuri meruo-ini, no hari uri wikire hinya na witikie ati Jehoshafatu atoranĩirio bara nĩ Ngai nĩ tondu wa kwĩkĩra hinya. Mandĩko tareke tucoke na haha ũguo kamara-inĩ ka mbere ũigue ũrĩa mandĩko maroiga thĩinĩ wa 17. Nake Jehoshafatu mũrũwe agĩgĩthamaka ithenya rĩake na akĩĩkĩra hinya ndakahũrwo nĩ Isiraeli. Eĩkĩraga hinya ndakahũrwo nĩ Isiraeli tondũ Isiraeli rĩrĩ nĩ rĩagarũrũkĩte na rĩkoima wega-inĩ wa Ngai. We akĩmenya nĩ gũtua matua mega na marumu. Ndikũinamĩrĩra ngai cia Baali, ndikũhoya mĩhianano, ndikũhoya ngai nyeni, ngwĩĩkĩra hinya na ndue matua nĩ ngũthamaka gatagatĩ-inĩ ka andũ aya. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũthamaka gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa Ngai anengerete. Tukĩingĩra thĩinĩ wa ihoya nĩ ngwenda tũthiĩ tu na mbere na kwĩĩkĩra hinya, na twĩĩkĩra hinya tũtiĩtorio nĩ thũ na tũtiĩtorio nĩ ndaimono. Nako kamũra-inĩ ga 10 nake Jehova nĩ egũtũma, Mwathani arogocwo, andũ a mabũrũri mothe marĩa marigicĩirie kũu Juda magwatwo nĩ guoya, na tondũ ũcio matigana kũrutithia bara atĩ nĩguo mahũrane na Jehoshafatu. Harĩ ũrĩ ndũkũrutĩrwo bara atĩ nĩgetha mahũrane na wĩtĩkio waku. Harĩ ũrĩ ndũkũrutĩrwo bara atĩ nĩgetha mahũrane na Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega twĩĩkĩre hinya ariũ na arĩa ithe witũ, nĩgetha nĩ wega twĩĩkĩre hinya tukimenyaga twĩ mabũrũri-inĩ mogeni, twĩ matũra-inĩ matũrigicĩirie, matũra moru mũno, matũra matoĩ Ngai, matũra mohetwo nĩ ũgo na ũragũri, matũra mohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano. Andũ marĩa matwandĩkĩte, angĩ twandĩkĩtwo nĩ andũ marĩ ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, angĩ twandĩkĩtwo nĩ atumia marĩ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, na angĩ bamĩrĩ cirĩ twandĩkĩte irĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano thĩinĩ mũno. No nĩ tũrabatara kwĩĩkĩra hinya nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ tũrabatara Ngai atũhe roho wa ũũgĩ na tũmenye gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri marĩa mothe tũrĩ thĩinĩ wamo marigicĩirie kũu Juda, Ngai witũ nĩwe ũgũtũma magwatwo nĩ guoya mũnene, na Ngai ũyũ nĩwe ũgũtũma matigane nawe, makwĩrorere ũguo matigane nawe na magĩe na ũira ta wa mwarĩ wa ithe witũ ũcio ũndutĩire ũira mũthenya wa ũmũthĩ. Anjĩra maroigire, mũthuri aroigire, etereirwe kĩũndũ, aroiga ũyũ ndingĩmũingata tondũ ciana ciakwa ci moko-inĩ mega, tondũ ũguo nĩoĩ kwĩ Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, nĩoĩ nĩ kũrĩ mabũrũri marongoragia Ngai wa Isiraeli. Ũndũ ũcio wekĩra ngoro yakwa hinya na ndona biũ nĩ wega korwo mwarĩ wa ithe witũ ũcio ndaneĩkĩra hinya nĩ angĩhoithirio Ngai nyeni nĩ tondũ wa guoya na kwaga kwĩĩtĩkia na kwaga kwĩĩtĩkĩra. Aramwĩra kwao mũndũ atagarara mwaki, nake aramenya kũhũthĩra o ũũgĩ. Gwitũ mũndũ angĩruta igongona rĩrĩa gũtagarara mwaki, kũrĩa guothe ũrĩ ciana cia kũu nĩ gũthira ithiraga, andũ a kũu nĩ gũthira mathiraga. Ũcio nĩguo wĩtĩkio witũ. Rĩu mũtumia ranga ndikwenda tũgĩthire, ndikwenda tũkue, reke tũgĩtũre muoyo na tũgũikara, nĩwe ũgũikara na ciana ici nginya rĩrĩa tũkoiga. Mwathani arogocwo mũno. Andũ nĩ mekwĩĩkĩra hinya na andũ nĩ kũrĩ magongona marutagwo maritũ mũno na angĩ matiendaga kũigua. No ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ruo tondũ ihinda nĩ ikinyu. Twĩĩkĩre hinya. Mwarĩ wa Njera twĩ thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 17 twacokera kamũra-inĩ tu o ga 10 na rĩu na twacoka na harĩ ũguo kamũra-inĩ ka mbere na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie mũno na agatũhotanĩra. Nĩ ngwenda tũtanaria mũno na tũtanaraihia ũhoro mũno, nĩ ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ niĩ nawe tũkorwo twĩ mahoya-inĩ nĩgetha twĩre Ngai athiĩ na mbere na gũtũrekera mawĩhia na mawaganu maitũ, athiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũhotanĩra, atũtigithũkanie na ũhoi wa mĩhianano, tondũ ithuĩ nĩ tũtuĩte matua tũkoiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũkwĩĩkĩra hinya gatagatĩ-inĩ ka oragani arĩa moragaga andũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ũregete kũrũmĩrĩra wĩtĩkio wao. Tũkwĩĩkĩra hinya gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matendaga kũigua Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩgwetwo. Tũkwĩĩkĩra hinya na twĩtĩkanĩrie na twĩtĩkie hamwe nawe atĩ Ngai ũyũ nĩ egũtũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
tukwikira hinya gatagati-ini ka maundu maria mothe maturigiceirie, gatagati-ini ka maundu maria mothe tuonete na maitho na tukaigua na matu maitu, twikire hinya na tuge ithuĩ nĩ matua tũtuĩte, tũtigwĩtigĩra na tũtikoinamarĩra mĩhianano, no nake Ngai nĩ egũtũma guoya gatagati-ini ka ahoi mĩhianano, gatagati-ini ga thũ cia ũhoro wa ma. Mwathani arogocwo mũno. Gatagati-ini ga thũ cia andũ arĩa itendete ũhoro wa Ngai, Ngai nĩ egũtũma guoya mũnene mabũrũri-inĩ marĩa matũrigicĩirie, ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona matũũra-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Mũthenya wa ũmũthĩ ningĩ no nyitire ũira wa mwanake ũmwe anjĩra mũthuri ũrĩa mwandĩkĩte gũkũ Nairobi he kanyũmba maingĩragia every Friday nĩ ũndũ wa kũrangĩrithia wĩra Saturday na Sunday, na to nĩ amatigaga rĩu he kũndũ ameraga, he handũ ameraga maigĩrĩre moko, na mera maigĩrĩre moko Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ meragwo maigĩrĩre moko magakunĩkwo he mũrengeti ũkoragwo ũkũnjĩtwo wega mũno, no matimenyaga nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa mũrengeti, moko makaigĩrĩrwo ũguo othe a wĩra rĩu, na warega nĩ kũbutwo kĩbutagwo, magoka mahĩtũkĩirie moko ũguo, gacoka ũkaigwo ũguo, ningĩ mũrengeti ũgoka ũhĩtũkĩirie ũguo, na no mũrengeti. Maũndũ marĩa ndĩraigua nĩ maũndũ mega na maũndũ ma kũgocithia Ngai na maũndũ ma gũtũma ndĩĩkĩre hinya. Mwanake ũcio amwĩra tũrerirwo twĩkĩre hinya ũmũthĩ, reke butwo wĩra, no nĩ ngwenda kũmenya nĩkĩ gĩkoragwo gĩ thĩinĩ wa mũrengeti ũyũ. Akĩrigia amwana nĩ ngwenda gũkũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩkoragwo gĩ thĩinĩ wa mũrengeti ũyũ? Nĩ magongona marĩkũ mayo tũrutithagia? No tũkwĩrĩte no nginya tũrĩe gwaku na tũnyue gwaku. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie rĩ anjĩra ndikaige moko ũguo. Mũthuri ũcio ndanaria agetha amũria mũramenyire na kĩ magongona marĩa ndutaga? Inyuothe rĩu nĩ mũmenyete? Toimai weta tigwo, ndũkandute na nja, ama ndũkandute na nja, ndagũthaitha ndũkandute na nja, ndũkanyanĩrĩre. Amwĩra nĩ ngũkwanĩrĩra na njuge wĩ mũhoi wa mĩhianano. Ũkĩnjũragia gũgĩka atĩa korwo nĩwe ũngĩmwĩra eke atĩa? Nĩ ihinda rĩa andũ kwĩĩkĩra hinya, Mwathani arogocwo, na nĩ ihinda rĩa andũ gũkararia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa andũ gũkararania na mĩhĩtwa ĩrĩa marehĩtithio nĩ arĩa mamandĩkĩte na arĩa marutaga wĩra nao. Nĩ ihinda rĩa gũkararia ariũ na ithe witũ, kuga ca mũhĩtwa ũranjĩhĩtithia nĩ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa irio cia rũiga rũmwe ndikwĩhĩta mwĩhĩtwa ũcio nĩgetha ndĩe na nyue. Mwathani arogocwo. Mwanake ũcio amakirie mũno, anjĩrire ena twana twĩrĩ na mũtumia araheirwo kana mũthenya ũngĩ, na ndewe rarĩ ya kuma. Amakirie mũno akĩnjĩra ndahoire mũtumia ũcio wake kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kawangware, ngĩtana atumia arĩa aritũ, mũtumia wake agĩũka, na atĩ ngĩhoya ihoya rĩa ruo mũno niĩ kũndũ itakĩũĩ, na ngĩmahaka nginya maguta, ngiuga inyuĩ nĩ ndamwamũrania na maũndũ marĩa mũngĩkorwo mũkĩgera thĩinĩ wamo, na ciana iria mũkuĩte itigũkua na inyuĩ mũtigũkua. Atĩ hĩndĩ ĩyo mũtumia agĩthiĩ thibitarĩ nĩguo gĩtonga gĩake kĩamwĩrire atĩrĩrĩ, maũndũ mangĩ nĩ maremaga, maũndũ mangĩ nĩ maremaga. Ũrenda rĩu gũthiĩ thibitarĩ? You mean mũtumia no ekũgĩa mwana? Ĩĩ nĩ ekũgĩa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ Kenya, niĩ ngugaga arahe ũhoro wa rĩrĩ, ona tige onokorwo arĩa makĩrũraya no tũkĩaragia gĩthweri Gĩkũyũ, ngugaga aranjĩra ũhoro wa na kũrĩa Uganda na kũrĩa Ngurumo. Nona Uganda harĩa kĩanda ndikuga nĩ haha Nairobi. Mwathani arogocwo. Na anjĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe matuĩkĩte manager nduka-inĩ ĩyo nĩ mahunithagia, ciana ciao nĩ ikuaga, gake gatikuĩte ka mbere na ga kerĩ, rĩu marigagwo nĩki. No nĩ mũtumia wake mũthaithi Ngai mũno, anjĩrire ona ndarĩ atĩra mũthenya ona ũmwe mahoya maitũ ma Kawangware, na ndakena mũno. Ndera ũguo ti wĩra wa tũhũ tũrutaga, ũguo ti wĩra wa tũhũ Mwathani tũrutaga. Bwana asifiwe sana. Ndoiga Ngai ũyũ nĩ mũnene, ndoiga nĩ ihinda rĩa andũ kwĩĩkĩra hinya. Amwĩra rĩu rĩ, niĩ ndigwĩka ũguo ũroiga na ndirĩkaga. Rĩu kũnjũragia atĩ rĩu kuma hau mũndũ ekaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku,
Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ ndona Gospel akiuga yes, nĩ ndaririkana that part of the service ũkĩmahoera bishop. Na nĩ wega mũno kũririkanaga atumia aciaritũ, tondũ mathĩna maingĩ mathĩna maingĩ ndĩrona maroneka ciana gũkuĩra nda ti mathĩna ma kawaida. Ciana kwĩyohania na njogu, ũkaigua mwana tũrĩona harĩ hwatatũ ndagĩka-inĩ ĩno twahoeire, na ũgakoraga thĩna ũrĩa ciana icio ciagerera nĩ thĩna ũtarĩ wona, no nĩ macabaithĩte kwa hinya wa Ngai, kwa hinya wa Ngai. Hinga kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa atumia acio mohete nda icio, Ngai witũ akahotana mũno. Ũguo mathĩna mangĩ atumia mageragĩra thĩinĩ wamo mangĩ maya gũkorwo ti ma kawaida, atĩ mwana nginya nĩ athiĩte kĩoro, nĩ arĩte kĩoro kĩu, nĩ akĩrĩ atĩa, nĩ akuĩrĩire nda, nĩ akĩrĩ atĩa. Kwĩ mathĩna maingĩ mũno mũno maroneka, na woria mũndũ ndutaga wĩra wa rĩrĩ, ndutaga wĩra nduka-inĩ ya ũndũ mũna, njĩkaga kana ngoragwo ndĩ mwarimũ, ngoragwo ndĩ nasi, ngoragwo ndĩ kĩna, ũkarora environment-inĩ ĩrĩa tindaga gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa tindaga nao. Ngai witũ nĩ atũteithie ari na arĩithi aitũ, na nĩ hĩndĩ andũ mekũhingũka maitho na maregane na ikuũ ingĩ. Mwana ũcio wĩ nda yaku ndabatiĩ gũkua, abatiĩ gũtũra muoyo. No ko hena mũndũ ũramũbangĩra ũndũ, we nĩwe ũgũthira. Ciana cia atumia aitũ citigũkua na itiĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndakena mũno ndona ũguo Ngai ti wĩra wa tũhũ ũyũ tũrutaga, ti wĩra wa tũhũ ũyũ twĩhokagĩra o kĩambĩrĩria kĩa mweri. Ndera Ngai nĩ thengiũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Kũrĩ wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie kũruta ariũ na arĩ ithe witũ, na kũrĩ na maũndũ marĩa Ngai ambĩrĩirie gwĩka. Haleluya. Na nĩ hũrĩirwo thimũ no mũtumia ũmwe, kana gake we arĩ bũrũri wa Qatar na kana gake karĩ gũkũ bũrũri wa Kenya, gaka irĩtu aranjĩra tondũ nĩ maingatirwo mũciĩ, ciana ũgatigĩra mamu wanyu ũgacingata mũciĩ, akĩmakomborera handũ. Rĩu nĩ akĩmagũrĩire, na nĩ ciana nyinyi mũno, njiguire tha mũno, kesi ĩyo ĩkuo mũno. Ciana, mwana wa standard 8 mwanake na mũirĩtu ngwĩciria kĩndũ form 2 makĩingatwo nĩ cũcũ wao, makĩrwo nĩ cũcũ wao rĩu rĩ niĩ ndiahota kũmũrora, tondũ cũcũ wao rĩ nĩ cũcũ mũnyinyi na nĩ cũcũ arĩaganu. Nĩ cũcũ angĩagana nĩ ũgwati. Rĩu akĩmenya nĩgetha ahote kwagana wega to mwarĩ nĩ athiĩ rĩ aingate nginya ciana ciake. Kĩmera oya ciana ciaku no cikomba, maingatirwo ũru mũno ũndũ nginya makomaga kwa neighbor. Mũirĩtu ũcio akĩgetha nyũmba, nĩ ciana nyinyi ciĩbange, magũre tũtanda, meke atĩa. No kwa mũnyaka wa Ngai, Ngai nĩ akĩmateithĩte na magatuĩka settled. Mũtumia ũcio ahũra thimũ anjĩra rĩrĩa makonectire TV magĩkora Theophilus TV, ciana icio nĩ ciũkĩte nginya Kawangware na ndimenye. No hĩndĩ ĩyo tũkagĩa na ihinda rĩa kũhoera ciana mũno iria ciĩ mathukuru, atĩ nĩ twahoeire ciana mũno, tũkĩhoya tũkiuga ciana nĩ igũcoka thukuru, nĩ twetia thukuru ihingũrwo, na ngĩruta igongona rĩarĩ ritũ mũno, ngiuga nĩ twarega ciana citũ gũthũkangĩrio season, na nĩ twarega ciana citũ kũgarũranĩrio maũndũ. Ngwĩciria arĩa twarĩ nao Kawangware no maririkane, na tũkĩhoya ihoya rĩna ruo mũno, tondũ nĩ ndarĩkirie kũmenya Saitani nĩ kũgeria, hena generation Saitani arenda gũte. Rĩu mũtumia ũcio nĩ ekũrutaga wĩra akanjĩra kuma hĩndĩ ĩyo ciana icio ndũngiuga nĩ ciana, na ciana icio ikĩpromise mamu wao, mam, ithuĩ tutigwĩka tabia mbaya, hatutafanya tabia mbaya, tutakuwa tunasikiliza bishop venye anasema, tutakuwa tukienda shule tunaomba, tutakuwa ukaigua ningĩ nĩ wakĩka mwaka ũngĩ, na tata hĩndĩ ĩyo ndahoire ciana nĩguo ciana icio nĩ ciagereire ruo-inĩ, no matirĩ maga gĩa kũrĩa. Anjĩra matirĩ maga irio cia kũrĩa, na matirĩ maga gĩa kũnyua kana gĩa gũkĩhumba, to nyina no amaroraga. No rĩu thĩna nĩ cũcũ kũmaingata, na ciana icio ciĩ committed wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ kĩama kĩnene mũno.
nginya ndamwĩra no thi ngone ciana icio. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ ndaigua ũndũ ta ũcio. Ciana irerehe kanitha igacoka igecokia igacoka igaikara igũthikĩrĩrie tondũ nĩ ciathirwo nĩ nyina. Mamu tutigũthikĩrĩria cũcũ aroiga, niwe tũgũthikĩrĩria tondũ mamu nĩ tũĩ wewe mũhoi Ngai. Na mamu sisi tutakuwa waimbaji, tutakuwa wahubiri. Ukaigua wĩkĩrĩtwo hinya. Ugwetagira kindu gya gukumakia ugakoraga na kindu ningi gya gucokia na muciĩ gigakwira githiri coka raini. Ngai witu egĩtĩ-inĩ nĩ araruta wĩra. Mwathani arogocwo. Majira marĩ kuo mahoya-inĩ, ajira marĩ kuo mahoya-inĩ marĩa twahoire ma kũhingũrithia na tukiuga Ngai aingĩrĩre thirikari na thukuru, ciana icoke thukuru. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu nĩ mũnene, na Ngai witu nĩ mũigua tha. Ũguo rĩ tũrabatara kwĩĩkĩra hinya. Ndugu mmoja kujiraga kahe kalamu ni mamu. Bishop alisema tujiekele hinya na tutajiweka. Hiyo ni nini? Tuwekele hinya. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguana. Ati kamulia. Kwa hivyo hata nikiwa katikati ya vijana nijiweke nguvu. Jiweke nguvu na uwe sio wa kupigana, nguvu ya kupigana ni nguvu ya maombi. Mwathani arogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ macio na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtoranĩria andũ arĩa marĩ ake. Na ngamenya ti biũ ũguo Josephine Wanjoya oiga ti wĩra wa tũhũ Bishop, gũtirĩ wĩra wa tũhũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na mahoya-inĩ mothe tũkoragwo namo. Amen, amen. Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Na ndona no wega tũthiĩ na mbere na kwĩĩkĩra hinya na tũmenye atĩrĩrĩ, Ngai nĩ egũtũma thũ iguoyohe. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrutĩte, kwĩ hĩndĩ Ngai arekagĩrĩria ngaigua maũira ma kũnjĩkĩra hinya, kwĩ hĩndĩ arekagĩrĩria ihinda rĩa kũigua maũndũ ngararakwo nĩ matũ, o matũ maya, kwĩ hĩndĩ arekagĩrĩria ngoka thĩ ngarehwo thĩ nĩgetha ngamenya atĩrĩrĩ, ona niĩ nĩ ndĩrabatara kwĩĩkĩra hinya ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ndĩrabatara gwĩtĩkia Ngai ũyũ na njĩra nene na njĩra nditũ mũno. So ũguo ngona atĩrĩ, ona gũkorwo ho mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ rĩ, kũrĩ mwana ũrakũra, kuri githiri urakura handu, kuri Reverend Rachel urakura handu, nigetha hunjie rucio. Uguo screen ino ni igatuika uira iguru ria mwana ucio ati ndaiguire ndikire hinya haria hothe ndi. Na ndagĩa na revelation ya atiriri, gatagati-inĩ ga kanyumba kau ciana icio cikaraga ri, gũtirĩ kaiũ, no cikaraga nyumba ya muthuri na mutumia, andu na wetigĩri Ngai kuria makomborete na kuria monire nyumba. Na makiuga nĩ tũkũrora tuone ciana icio ũrĩa ikwe behave. Rĩu nao rĩ mathire gũthomithia ciana cia mũciĩ ũcio tondũ ciarĩ neni. Rĩu mero hamwezi mkakaa kama akina fulani, nyinyi mko na kila kitu, ni tabia mbaya tu. Ũguo rutani ũthiaga ũtambĩte ũguo. Rĩu nginya magĩthomaga hamwe, magathiĩ thukuru, nginya ciana ikĩrutwo private igĩtwarwo thukuru ya thirikari. Tondũ angĩkorwo nĩ marahĩtũkana nĩ marekona, you see kũrĩ ũrutani ũrĩa Ngai witũ arekagĩrĩria na kũrĩ hinya ũrĩa Ngai witũ arekagĩrĩria wa maũndũ maingĩ na njĩra cia Ngai tũtingĩcimenya. Ũguo Ngai nĩ egũtũma mabũrũri marĩa mothe matũrigicĩirie kũu Juda magwatwo nĩ guoya, na wona magwatwo nĩ guoya matikũtũrutĩra mbara hĩndĩ ĩngĩ, tondũ lebo ya mbara rĩ tũtikinyĩte ariũ na Ithe witũ, no lebo ya moritũ twĩnayo. Na nĩtũrĩthoma tũmenye tofauti ya mbara cia kĩroho na gatagati-inĩ ka maũndũ marĩa matũrigicagĩria, tondũ ingĩ tũkuaga nĩ mbara cia kĩroho moritũ. Nĩ harĩ tofauti ya maũndũ maritũ na mbara cia kĩroho. Mwathani arogocwo. Nĩtũrĩgĩa na ũndũ ũcio nĩgetha andũ a Ngai mahote kũgĩa na tofauti maũndũ-inĩ macio. Ndĩrenda tũheo nyĩmbo igĩrĩ nĩgetha mũndũ o wothe harĩa arĩ akorwo ithaa rĩaku nĩ ikinyu na kana mathaa maku ti makinyu, wĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Rĩu nĩ thaa 2:36 tũharũrũke harĩa tuma, na twaheo nyĩmbo ici igĩrĩ nĩ ihoya rĩa kũhera, nĩ ihoya rĩa repentance, na tũgĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa andũ erĩ atatũ ana ona angĩ matanakĩhota kwaria mahotete kwĩĩkĩra hinya makoiga kaba futwo wĩra, no ndikũgereria moko-inĩ makwa mũrengeti-inĩ ũcio, ndigwĩka ũũ no ndigwĩka ũũ. Na magongona macio marutagwo na ndamwĩra nĩ mabiũ magongona mothe mohoi wa mĩhianano
Friday niguo makoragwo me maritu muno na niguo makoragwo me maingi muno uguo Ngai witũ agatuteithia na agatuhotanira ni ihinda rĩa gucokeria Ngai ngatho ni ihinda rĩa kuhera mehia maitu ni ihinda rĩa kwambararia Ngai tunyitithanie maundu macio mothe tuhere mehia na mawaganu maitu twire Ngai ni thengiũ ni tondu ni atindanĩtie na ithuĩ Ngai ni thengiũ ni tondu ni atuhotithĩtie twire Ngai ni tuherete mawĩhia na mawaganu maitu ni tuherete moko maitu gutagararĩrio uthamaki-inĩ wa mĩhianano atĩ nigetha rũciũ gĩtonga gĩathiĩ na Sunday tutikagĩa na ihinda rĩa kũiya indo iria ciĩ kũu ũguo andũ mena maũndũ maritũ no Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe tuhere mawĩhia macio mothe tuhere mawaganu mothe tweneane moko-inĩ ma Ngai na tũgĩe na ihoya iritũ rĩ thĩiniĩ nigetha Ngai witũ atũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe mwathani arogocwo muno tuheo nyimbo igĩrĩ ona kana ithatũ na ndũkoime maru-inĩ harĩ ũgũteithĩrio nĩ Ngai kũhoera ũhoere ho harĩ ũgũteithĩrio nĩ Ngai kũherera mehia ũherere ho harĩ ũgũkinyĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai ũgũkinyĩrĩre tu na ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nigetha tũnyitithanie ũtungata ũyũ na tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe ũtungata-inĩ na tũkorwo tũkĩharũrũka nigetha wona twa break ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ megũthiĩ na mbere kũrĩ andũ matuĩte matua macio magũthiĩ na mbere na nĩ wega kũrĩ andũ me dry fasting-inĩ kũrĩ andũ kũringana na hinya wa mũndũ kũringana na ũhoti wa mũndũ ndũkaigue wĩna thĩna no korwo wĩ mahoya-inĩ no korwo wĩiguĩte na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ egũtũtoranĩria wona twaingĩra mahoya-inĩ twarĩkia nĩ ngũkwĩra ũguo ũngĩ tũgwĩka na tũrarũgama na kamũraini gaka ga 10 atĩ nake Jehova agĩtũma andũ a mabũrũri mothe marĩa marigicĩirie kũu Juda magwatwo nĩ guoya na tondũ ũcio matigana kũrutithia mbara atĩ nĩguo mahũrane na Jehoshafatu thũ citũ itikũruta mbara nĩgetha ihũrane na ithuĩ nĩ tondũ wa gwĩtigithũkania na ũhoi wa mĩhianano nĩ kũguoyoha mekũguoyoha athamaki matikũruta mbara anene matikũruta mbara arĩa akũrũ gwitũ matikũruta mbara nĩ kũguoyoha mekũguoyoha na nĩ kũratha tũraratha maguoyohe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo maguoyohio nĩguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. God bless you. Jesũ araũkie umbĩte ũthingu tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemenwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemenwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmbũri nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemenwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mĩako ya kĩyo twĩyohe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ nyitie ũhoro wa nyũngũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemenwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova cia ũthamaki ngathi-inĩ kanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemenwo na
kĩo gĩkamutongoria gĩetĩkĩrwaga muoyo na kĩage gwathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩgirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩgirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maheeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Twakwambararia mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na twagwĩtigĩra mũno. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twahoya wĩtĩkĩre gũtũrekera mawĩhia na mawaganu maitũ. Moko maitũ nĩ mahutĩtie indo itangĩkũgocithia. Maitho maitũ nĩ monete na makerorera maũndũ matangĩgũteithia. Matũ maitũ nĩ maiguĩte ngumo njũru mũno ya ũhoi wa mĩhianano na maũndũ maritũ marĩa andũ maregangara namo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩmĩ citũ nĩ ciarĩtie maũndũ matangĩkũgocithia na matangĩgũteithia.
nacio ngoro citũ igathugunda maũndũ ma waganu. Ngoro citũ cigakorwo irĩ na ũhinga, ngoro citũ cigakorwo irĩ na rũmena, ngoro citũ cigakorwo itirathugunda maũndũ mega mũtũrĩre-inĩ witũ. Ona tũtirathugundĩra andũ arĩa aigua Ngai maũndũ mega, tũmathugundagĩra o mbara na maũndũ moru. Nĩ tũthugundĩire Jehova maũndũ moru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkũgocithĩtie ona hanini. Ũguo ndĩngĩtwo hekarũ yaku nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩa twĩ nakĩo thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Mĩĩrĩ ĩno ndĩngĩtwo hekarũ yaku nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩte me magigi makuna maathani maku 10. Mĩĩrĩ ĩno ndĩngĩtwo yaku Ngai, ona ndĩngĩkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na ũtheru nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩte marĩ magigi maitho-inĩ maku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũiguĩrĩre tha, tũrekere Ngai. Tũthambie tũthere Mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩkĩo ũrarutire igongona rĩega na rĩĩtĩkĩrĩku mũthenya barigici rĩa gũita thakame mũtharaba igũrũ, igongona rĩretĩkĩrĩkire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, narĩo rĩrakũũra thĩ ĩno yothe mehia-inĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Jesu, kĩgongona kĩa ma, kĩgongona gĩtacenjagia, na kĩgongona kĩohoraga na gĩtheragia, twĩ moko-inĩ maku. Tũtigithũkanie na ũhoi wa mĩhianano, tũtigithũkanie na ũtharia na ũmaraya, tũtigithũkanie na ũhinga na gũcumĩkĩra, tũtigithũkanie Mwathani na maũndũ mothe moru marĩa me magigi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ tondũ nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10 na tũgagũkararia Ngai. Nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itangĩkũgocithia na njĩra itangĩgũtĩithia. Nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ moru. Ngai, kĩgongona kĩa ma, tũririkane tu, ũtũiguĩrĩre tha na ũtũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku. Nĩ thengiũ we mwene hinya, nĩ thengiũ we mwene ũhoti. Nĩ twĩkĩrĩte hinya na nĩ tũtuĩte matua ma kwĩĩkĩra hinya ũthamaki-inĩ ũyũ waku, na tondũ nĩwe twĩtĩkĩrĩtie twĩĩkĩre hinya na nĩwe tũhotithĩtie, nĩ tũgũkũgocithia na nĩ tũgũgũtĩithia. Ngai, kĩgongona kĩa ma, tũretĩkia nĩ ũgũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe na nĩ ũkũguoyohia thũ citũ nĩgetha tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ ũkũguoyohia ahoi mĩhianano arĩa matũrigicĩirie nĩgetha tũhote kuuga ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya ngai cia Baali, no nĩ hoetwo twĩroreire. Mũthamaki, ndũgatũtaranĩrie hamwe na arĩa mahoete mĩhianano, ndũgatũtaranĩrie hamwe na arĩa moragĩte ciana nda-inĩ ciao, arĩa marutĩte mahu na magaita thakame, ndũgatũtaranĩrie nao. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũgatũtaranĩrie na arĩa eki maũndũ ma wogogi, arĩa maandĩko mararia ũhoro wao thĩinĩ wa thaburi atĩ tigagai gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki ũũru, nĩ tondũ ica rĩtarĩ ikuhĩ nĩ gũtemwo marĩtemwo, nĩ marĩhoha nĩ marĩethwo mage. Nĩkĩo tweĩkĩra hinya na tuoiga Ngai, kĩgongona kĩa ma, tũtikwaga thayũ nĩ tondũ wa kũrigicĩrio nĩ ahoi mĩhianano, tũtikwaga gĩkeno nĩ tondũ wa kũrigicĩrio nĩ arĩa me ihiko-inĩ cia arũme na kwa arũme, tũtikwaga kumĩrania ngoro nawe nĩ tondũ wa arĩa me ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, tũtikwaga gũgũkũngũiya nĩ tondũ wa arĩa marainamĩrĩra mĩhianano. Ithuĩ tũgũkũinamĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai witũ, na tũgũkũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ tũherete maũndũ marĩa tuonete, nĩ tũherete maũndũ marĩa twĩkĩte, nĩ tũherete maũndũ marĩa tũiguĩte. Kũrĩa guothe tũtagararĩte Ngai nĩ ũtũhotithĩtie gũtagarara, na haha tũkinyĩtie nĩ hinya waku Mwathani, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ithuĩ tũrĩ athuri thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, nĩ matua tũtuĩte ma kwĩĩkĩra hinya, nawe ũguoyohie thũ citũ, ũguoyohie arĩa matũrigicĩirie, arĩa magariũranaga na ithuĩ gariũrana nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ nĩ ũtũthikĩrĩirie na nĩ ũtũiguĩte. Nĩ wega nĩ tondũ wa rũgendo rũrũ tũnyitĩte, nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte, tũkoiga Ngai nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ, nĩ tũgũthiĩ keheri-inĩ,
twikire hinya no tuhotithie. Turahoya mahoya maya twi gatagati-ini ga thu cia kiugo giaku, turahoya mahoya-ini maya twi gatagati-ini ka andu aria matwandikite, andu matendaga kuigua kana kugweterwo Jesu ni mwathani, no ni wega ni tondu wa mawira mamwe ma maria tuiguite ndungata na ngombo cia wira waku aria thurite mahinda ma marigiririo meikira hinya na matua mega na marumu, ni uramaruirira no kamahotanira. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ni tugukararia ahoi athi o mihianano, ni tugukararia ahoi othe a mihianano, ni tugukararia aria maitaga thakame, ni tugukararia aria marahuraga maroho ma andu aria makuire, ni tugukararia Ngai kigongona kiama aria moraganaga, ni tugukararia aria mainamagirira indo ciao, ni tugukararia muthamaki wa thamaki. Tuge we niwe tukuinamirira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ithuĩ nĩ ithuĩ tugukwambararia muno na twanĩrĩre muno. Tuge we niwe muhotani, tuge we niwe Ngai witu, we niwe muthĩnjĩri wa thĩnjĩri, na niwe tuhotithĩtie gwĩka maũndũ maya. Rĩtwa rĩaku rĩrotugira Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we niwe watũmire andũ a mabũrũri mothe marĩa marigicĩirie kũu Juda magwatwo nĩ guoya, na tondu ucio matigana kurutithia bara ati niguo mahurana na Jehoshafatu. Kiugo giki nikio turugamite nakio tukiharuruka kirima gitu muthenya wa umuthi, tugitigithukania hamwe na aria Ngai kigongona kia mamata kwendete, twitigithukanitie na amena Kristo, tutikwiyohania nao. Aria metuaga ariu na aria witu na tio, tutikwiyohania nao, no niwe gutuma magwatwo ni guoya munene, niwe gutuma Ngai kigongona kia makire na magi undu mangiuga ni tondu wa Ngai uria turaria uhoro wake. Twatumia tunua twao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na cio ndundu na hitho ciothe iria mahithaga ni thengio ni tondu ni uciguragia, na ni thengio ni tondu ni wiyonanagia thiini wacio, ukagurania na ukahithurania maundu mothe mahithe. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ni thengio ni tondu ndutuhithite ndundu, ni thengio ni tondu ndwagite gutumiriria, ni thengio ni tondu tutiagite kuigua maundu maritu, no kareka tumiririe tu na tukarugama kigongona-ini giaku. Ni thengio ni tondu wa maundu maya mothe. Twi moko-ini maku mwathani witu, tumenyete we niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu, tumenyete we niwe thayu witu. Tweiga moko-ini maku ndagika-ini no na ithaa riri, tugikwira turekere mawihia na mawaganu maitu, turekere muthamaki wa thamaki, tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya, tuhotanire ni tondu ni uri thayu. Riri waku niguo twerirĩria muno ukorwo ri iguru ritu. Ni thengio ni tondu ni utindanitie na ithuĩ, na ni ututigithukanitie na mbara cia mĩthenya yothe muthenya wa umuthi. Ni thengio ni tondu ni utukinyithitie muthenya wa umuthi ari muthenya wa Friday, na wambanĩrĩirie na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-inĩ ni tondu wa uhotani waku, ni thengio ni tondu wa hinya waku, ni thengio ni tondu wa wira wothe turutite kigongona-ini giki. Ndauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni thengio ni tondu wa andu aria uhonetie, ni thengio ni tondu wa andu aria uhonoketie, ni thengio ni tondu wa andu aria unyamarurite, ni thengio ni tondu wa andu aria ahinyaru na aria wikirite hinya, ni thengio ni tondu wa uhotani uria uhotanite. Ritwa riaku rirotugira we Ngai hamwe na ithuĩ ni tuonete utorania waku. Ni thengio ni tondu wa magongona mothe turutite thiini wa kigongona-ini giki, ni thengio ni tondu wa icunjĩ cia 10 turutite, ni thengio ni tondu wa magongona ma ngatho, ni thengio ni tondu andu no meyohithanitie na kigongona giki, ni thengio ni tondu wa indo ciothe irutitwo kigongona-ini giki ni ciaku cia gugutiithia na cia gukugocithia. Ritwa riaku rirotugira muno. Aria marutite me moko-ini maku, aria matarutite na no mekuruta me moko-ini maku, reithia ngoro cia andu aku, menyerera ngoro cia andu aku. Indo iria irutitwo kigongona-ini giki mwathani, Ngai wakwa mwathani wakwa reke igutiithie, reke ikugocithie, reke ikuhunjie ni tondu ni ciaku mwathani. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe, twi thayu na gikeno niwe uheanaga. Twi Ngai kigongona kia motungata uyu ni waku, wigocithie naguo. Kigongona giki gia Theophilus TV kiamũrĩirwo Ngai ũyũ, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũtugaga andũ ake, Ngai wohoraga andũ ake, Ngai ũiguaga, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Niwe tũgũtũra twambararĩtie kigongona-ini giki. Twi moko-ini maku mwathani, twi moko-ini maku Ngai witũ. Ni thengio ni tondu wa maundu mothe. Kiumia giki mwathani, thikũ cia wĩra nĩ ciathira. Twi moko-ini maku Ngai, muthamaki tumenyerere,
tũrĩithie maũndũ-inĩ mothe, twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, na tũgetigithũkania na magongona mothe marutagwo wikendi nĩ ahoi mĩhianano, tũgetigithũkania na magongona mothe maraharĩrĩria gũthiĩ kũrutwo gũgĩkinya mathaa macio mangĩ, tũmaharaganĩtie na thakame ya Jesu Kristo. Itindo iria mareharĩrĩria gũthiĩ, ndatũma mwaki wa Roho Mũtheru, ndatũma mwaki ũrĩa ũcinaga na ũgatuanga maũndũ mothe, ndaria thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Magongona mothe marutagĩrwo andũ aku rĩrĩa makomete marigĩtwo, Jehova Ngai ndahoera andũ aku kwĩigua, reke twĩigue na twĩmenye na twĩtaũkwo nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Mũthamaki nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũrĩithia na gũtũmenyerera. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku. Tũreganĩte na ũtungata wothe wa ndaimono ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũiga thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩwe tũiganĩte. Twĩtigithũkanĩtie na iroto cia kuma tũburi-inĩ, iroto cia andũ arĩa makuire magĩtũtiga. Twĩtigithũkanĩtie na iroto cia spiritual wife na spiritual husband. Twĩtigithũkanĩtie na maroho maya mothe. Ithuĩ nĩwe tũrangagĩra rĩrĩa tũkomete, nĩwe tũriĩraga, nĩwe mũthigari mwega. Ũguo tũtingĩhutio nĩ kĩndũ kĩrĩ thahu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, na tũtingĩhutio nĩ kĩndũ gĩgwĩkĩra mĩrĩ ĩno itũ thahu, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Thayũ na gĩkeno nĩ ciaku, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe hinya witũ, na nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesu mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo
Jojo cierio thioini wa Jehova indio gaturume niakone karungie irima gia Zayuni ya mwena ria theru mahotane mbara-ini kuma ituri cia thi. Niageta theru niguo mahuruke namo maithori mao matuike gikeno nduriri cia thi yothe ikarira na kĩeha nao aria marutire mawĩra matuhu ũria nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai no ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njeru ya gĩkeno nĩyo tũgatura kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesu mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Waigĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ kathonia kuna ataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ kathonia kuna ataku ũmere methare. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare. Makĩndinanĩrio na
na Sodomu na Gomora. Athoni na Rata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Athoni aku na arata aku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Athoni aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka
umai mwithare. Athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Hallelujah. Amen. Amen. Rekei tume twĩthare, tondũ thĩ ĩno nĩroka kũnũhũ, na thĩ ĩno nĩroka kũninwo. Mwathani arogocwo. Nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩegũtũhotithia maũndũ o mothe, na mũno atũhotithie gũkindĩria wega-inĩ wake, mũno atũhotithie gũkindĩria kiugo-inĩ gĩake, mũno atũhotithie kũmenyerera uge wake, tondũ uge wa Ngai witũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atũhe rĩa gũkorwo twĩ mahoya-inĩ, rĩa gũkorwo tũnyitanĩire ũtungata-inĩ ũyũ, na rĩa gũkorwo twambatĩte kĩrĩmani hamwe nawe, na Ngai agatũhotithia nĩ hinya na riri wa Ngai. Angĩ nĩ maranjĩraga rĩu Bishop rĩ, niĩ ndiũĩ kũhoya, ndirĩ ndambata, ndirĩ ndehinga, ndingĩmenya nĩ atĩa. No kũrĩ marakĩnjĩra nĩ ndĩkĩrire hinya, nĩ ndoborete rĩu mathaa 12, kwanja ndakena ndona nĩ ndakĩria na mathaa 3, rĩu ndorete gũkinyia mathaa 20. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ũgagwĩkĩra hinya mũno, tondũ rũgendo rũrũ nĩ rwa Ngai witũ, na Ngai witũ amũrathime. Ngai amũrathime mũno mũno inyuothe tũnyitanĩire ũtungata ũyũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, chapter number 17, nĩ kũrĩ andũ maroragia ũhoro wa sacrifice ĩno yarutĩirwo Jehoshafatu, na ithuĩ-rĩ tũtingĩkinyia gĩthimi kĩu. Nĩguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩguo
no nĩ harĩ level ĩrĩa Ngai witũ akoragwo akũigĩte, na nĩ harĩ na ũtorania ũrĩa Ngai witũ akoragwo agũtoranĩirie naguo. Iyo nĩyo level yaku, no ũcio nĩguo hinya waku, no ũcio nĩguo ũtorania ũrĩa Ngai agũtoranĩirie naguo. Mwathani arogocwo. Harĩa hothe ũkũigua ũndũ ũcio nĩ wawĩka na waigua nĩ ũndũ mũritũ, ũkamenya icio nĩcio ng'ondu ciaku. Ta ici ciarutirwo nĩ andũ a metagwo Afilisti. Na reke ngwĩre, andũ aganu nĩ marĩ indo nyingĩ mũno mangĩhota kũrũgamia ũthamaki-inĩ, no matiendaga, tondũ ti ũthamaki arĩa tũrĩ a thĩinĩ waguo. Angĩ indo nĩ cioimire moko-inĩ ma aciari ao cigĩũka moko-inĩ mao, o njĩra ĩrĩa wonaga indo ciaku nayo. Na ti kuuga atĩ mũndũ tondũ nĩ mũtongu na indo nyingĩ na nĩ mũndũ wĩ igweta, ti othe mainamagĩrĩra mĩhianano. Ngai erathimagĩra ũrĩa ekwenda, na ikoragwo irĩ indo cia gũtũma andũ makorwo me kĩgeranio-inĩ, no matitaũkagwo na matimenyaga. Ingĩ ikoragwo cirĩ indo very genuine, na igakorwo ci cia kĩrathimo mũno, no matihotaga indo icio kũrũgamia wĩra wa Ngai nacio. Ti mũndũ wothe wagũra gĩkari ũhoete Saitani, tondũ andũ nĩ marĩ ka mentality kau. Kwanja na gũkũ gwicagi-inĩ ũkonaga nginya no kĩhĩtũka andũ nĩ marakwĩhitha, tondũ nĩ watuĩkire wa devil worshipper. Gwa Saitani gũtirĩ indo, gũtirĩ kĩndũ kũrĩ, nĩ thakame theri ĩkoragwo kwa ndaimono na mwĩtĩo mũingĩ. Ngai nĩ arathimaga andũ arĩa kwenda kũrathima, no kũrĩ a mwena ũrĩa ũngĩ matatungataga Ngai wa Isiraeli na mena indo. Nĩ kũrĩ mambararagia mĩhianano, no ndĩthiaga kahinda karaihu. Ũtonga wa Saitani ndũtũraga, na ndũrĩ gĩkeno, na ndũrĩ kĩrathimo. Ũkoraga nyũmba nginya ĩrĩa maraikara nĩ mererere nĩ nyeki, ũkarigagwo nĩ tonga ũrĩkũ, tondũ kĩrĩa mendagĩrio kĩnene mũno nĩ spirit ya pride. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkanone mũndũ arathimwo kana mũndũ ena indo atĩ tondũ ti mũhonoku ũgathondekaga mũndũ ũcio nĩ mũhoi wa mĩhianano. Aca, ti othe. Kornelio nĩ kũhoya hoyaga na gũtugana na kũheana indo ciake. Kornelio nĩ kũrĩ andũ matuĩrĩirwo cira na cira wao gathira, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ andũ wao. Ona wathi gũcerera mũndũ agakorwo ndangĩoya gacukari gaku atĩ ndũkae kũmũ-sacrifice. Tigana na ũrimũ wa andũ, nyua cukari nĩ waku, nĩwe ũhetwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ahoi mĩhianano mekuo, na kũrĩ andũ arathime nĩ Ngai na indo nyingĩ mũno matarĩ mahoya mĩhianano na matarĩ mainamĩrĩra mĩhianano. Ngai witũ nĩ arathimanaga. Ngai agakũhe kaploti o ũguo tũhũ, Ngai agakũhe kamũgũnda o ũguo tũhũ, Ngai agakũhe gakari o ũguo tũhũ. Na nĩkĩo maandĩko moiga arathimaga ũrĩa ekwenda na akoima ũrĩa ekwenda. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ makuithĩtio mĩrigo mĩritũ mũno, na andũ makaigĩrĩrwo nyo nyingĩ mũno, no nĩguo nĩgetha nao marahũke maingĩra mahoya-inĩ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩndũ kĩu wĩnakĩo nĩ Ngai ũkũhete, onokorwo ira ndũrarĩ mũhonoku, ndũrakĩrutĩte ũthamaki-inĩ wa Saitani. Ririkana, Ngai nĩoigĩte nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ, na wĩra wa moko maitũ nĩ tũũhoyagĩra o mũthenya. Ngai aũrathime na ũririkane. Ndirikanaga onawe ngwĩciria no ũririkane, okorwo kĩrĩ wa mĩaka yakwa George Kĩarie na andũ megwĩtwo Mwarĩ wa Njora, Nani Kariuki, Benedita Ndegwa, Godchild, Margaret Wairimu. Tene tũngĩathire mũgũnda
uririkane tene muno ni modeli to ni ukundirikania hau na muratha Nancy tene aciaria tene matietikagira ciana ciambiririe kurima matambite kuhoya na maingira mugunda-ini ni ngorereire cucu witu ngwirite nderetwo ni cucu tungiathire kwambiriria kurima anyitaga macembe akwetwo kurima haha no mbere ya kurima mugunda uyu rekei twambe tuhoe na he rwimbo twainaga ni kura rurora nikia muinira rwimbo ru ndi rurariganira niki na ndarurikana no ngo muririkania andu makamba makahoya magetikia magacoka makambiriria wira tene ti maundu maingi mekagwo gutahoetwo andu acio ni metigirite Ngai muno ni ngorereirio undu ucio tukiingira mugunda na cucu witu tukamba kuhoya na ndirikana kundu kumwe twathiaga cucu oyaga ihuti agagithii gukirimia na gutiari kwa andu ega no twahoyagira ku no kaiguga Ngai mbeca iria tukuruta guku ucirathime no citherie gwiciria andu aingi ni makorereire undu ucio na gutire hindi andu mambagiriria wira matahoete hindi mwe ni ndeciragia akiahuthira kiugo giki andu atongu matihoyaga na andu aria me mabiacara manene ndeciragia matihoyaga rimwe ngitukirirwo handu ndatukirirwo na ninguhagweta na mwene hoje andekere na ndagakihure muno rimwe ngicererwo na rimwe ngiingira tene Ngai ndio yendaga kunduta ate haha A+ Motors haha Thika Road gwa Gacero kwa Mr. Mwangi ngikora Mwangi akihinga wira na andu ake nikigoco gikoragwo kuo na service ya kawaida na ni wira marahinga marahoya Ngai makainira Ngai ngirigo Ngai ithuĩ no tukinyere vweo ndieciragia kundu kuu kurakwo kana kurendio ngari ta kungihoyo ta mundu rekei twarie ta andu mwathani rogoco hindi yo ni gutukirwo ndatukirwo guo acokaniriria andu othe a wira ona nginya meindo cia kuinira Ngai andu ni mamenyete thiri ya gutherema niki mwathani rogoco makahoya muno ningi muthenya ungi ningi ngiboco kuroka tene ngikora na ndungihingũrirwo ngitino nie ni ndahingũrirwo ngikora mambaga kunyitana moko makahoya matanaingira wendi-inĩ ucio wa ngari hingi ukagira mutumia wakwa ni ndamaka ona ndiũĩ andu magitiaga niki ngorire mwathani rogoco haha A+ Motors Thika Road hau kurigania na mukawa ucio wetagwo Safari Park undu ucio gikira ngoro yakwa hinya na ngimenya ni wega kugiaga na mahoya utanambiriria gwika undu wothe ni wega kuhingaga na mahoya warikia operation cia muthenya wothe ndieciragia ndirakwira hakwa ta bishop ndieciragia kuruta kuu ni kuhoyagwo ndieciragia kuruta kuu ni andu ni macokanagira makahoya Ngai rucini na ngikora kuri andu aingi muno ahonoku na andu etigeri Ngai mwathani rogoco muno na ndakuhe uhoro wa handu ui Thika Road na ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo na Mwangi undihe ni kugathiriria wira waku ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno A+ Motors ni njerete kambuni nyingi muno ona kwi hindi ndaceraga Old Mutual ngicerera muthuri murata wakwa wetagwo Alfred Mathu na tutiriganite ni tugucarania riu Mr. Mathu ngikorera kuo ni manyitanagirira rimwe njiteire breakfast akijira wacha tumalize maombi leke turikie mahoya njoke pastor ukaigua nginya tu onoko nduri staff ukaigua tu giciniki mahoya-ini macio ono kariga gucayu ucio wagire gwitirwo thiini wa wabici niki acoke mundu ta ucio ni uratongoria na mahoya
arathimwo na gikari kinene ucoke uge hoyaga ngoma niwe uguthira. Indo cia andu aingi ni ihanditwo mithingi-ini ya Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ kũrĩ andũ marĩ mabũrũri-inĩ manjũragia makĩenda kũgũra ciana ciao ngari. Niĩ ndĩmadirectaga hau ngamera thiĩ warie na Mr. Mwangi kana Mr. Gacero, tondũ nĩ njũĩ ndũmanĩte ndũngĩkwo ũru, ndũngĩkwo ũru. Mwathani arogocwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka indo iria Ngai atũrathimĩte nacio, rekei tũgocithie Ngai nacio. Lebu ĩrĩa ũrĩgocithia Ngai nayo. Na igongona ũrĩa thĩ ũrutaga rĩrĩ rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 ti rĩa tũhũ, rĩrĩ rĩa offering ti ya tũhũ, na ũririkane mũno ndũkanete igongona kagongona. Atĩ ndona andũ meka kanyamũ kau kanini, ti kanyamũ kanini. Amen. Nĩwona Tabi, my former boss told me the first tiga gũteng'era mũno thing to do before opening is pray and commit the business before God. Ucoke mũndũ ũcio arathimwo na kambuni kĩnene mũno gĩa kũhe marũni andũ, ucoke akĩinũka gwake na ndege ũkoiga no ũrĩa andũ mahoire caitani na ndege we heanĩtwo nĩ Ngai, tondũ mwene yo nĩ amenyete thiri. We niwe wĩna thĩna, we niwe wa ngoma, tondũ niwe ũragathĩrĩria ũthamaki wake. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aroririkana andũ ake, na magongona marĩa mũrutaga nĩ mũrĩgetha, nĩ mũkũgetha, ti nĩ mũrĩgetha, nĩ mũkũgetha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona mwagerera igeranio-inĩ nditũ, Ngai nĩ egũtũma mũhĩtũke kĩgeranio gĩake. Bwana asifiwe sana. Rĩu andũ maroragia magongona macio mangĩrutĩka atĩa. Ngai, level yaku ĩtagĩkinyĩte haha, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na andũ aya ũmenye marĩ atongu. Ndimo no mũthiĩ kũrĩ andũ atongu makĩria ma andũ aya maita 200, no ndangĩruta kĩndũ nyũmba-inĩ ya Ngai, ndangĩruta kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ ena ũtonga mũnene mũno, na Ngai witũ ena ũtonga mũingĩ mũno. Noguo ndũgetigĩre na wĩharĩrĩrie kwamũkĩra kĩrĩa gĩgĩa thoguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Wĩharĩrĩrie kwamũkĩra kĩrĩa gĩgĩaku, na igongona rĩothe ũngĩruta ndũkanarĩire kana ũrĩhũthie. Tarĩu ngoraga nginya paybill namba-inĩ itũ ũtũmĩirwo ciringi 10. Ũkera Ngai nĩ thengio, tondũ mũndũ ũyũ rĩ aruta kĩrĩa ima nakĩo, okorwo nĩkĩo kũmũhete nĩ thengio. Mwathani ndaria kĩrathimo, na tũmahoyagĩra na marĩtwa, tondũ paybill ĩrutaga full name. Ũkahoera mũndũ ũcio na rĩtwa. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe hokire o mũndũ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, ateng'eretio mũno no mathĩna ma mũtũrĩre na akahũrwo mbara ya kĩroho mũno. Tũkĩmũhoera mũno, by then twarĩ Zimmerman, na tũkĩrũgama nake mũno mũno, na gũkĩmenyeka nĩ oka moko-inĩ maitũ nĩ mũtungatĩri wake. Akĩmwĩra rĩu kũu ndwĩthirĩra, akĩrutĩrwo ira kĩo kũu ndũngĩthira, wĩ kũu rĩ ndũgũthira. Nĩ wohĩga mũno, na ihenya rĩakinyire hau. Akĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa ciringi 10 nginya aconokage. Tigathire akĩrathimagwo nĩ Ngai, akĩrathimagwo nĩ Ngai, akĩriganĩrwo nĩ wega wa Ngai. Ningĩ agĩcoka harĩa rĩ ũthamaki wagacĩra, akĩriganĩrwo nĩ Ngai. Gũtirĩ igongona rĩtakũraga, ona rĩrĩa ciringi 10 nĩguo ngwendaga kuga, rĩake rĩakũrire kuma 10, kĩbaũ, 100, 1000, ciakinya mirioni akĩona atĩrĩ
Bwana asifiwe sana. Gutiri igongona o riothe urutaga ritakuraga na ritagimaraga. Uria waruta umuthi tiguo karuta rucio, believe me. Na ndungiruta ihinda inene undu-ini umwe, Ngai ni agukuragia. No koragwo wi kigeranio-ini, urorwo kana no uguthii na mbere na kwihokeka. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũma tũtoranie, tiga kũigua guoya nĩ ithabu rĩrĩ tũrekire rĩtigakũmakie, tũrĩ ũrutani-inĩ. Tondũ rĩngĩ nĩ maroragia rĩu bishop rĩ tũgwĩka atĩa? Nĩ ngwĩraga mũtumia wateng'eririo nĩ Ngai oke moko-inĩ maitũ. Twĩna mwako mũnene mũno kũrĩa Njatha-inĩ tũgĩaka kanitha, na aroka akuĩte 1.5 na nĩ Njatha-inĩ, akarũgama hau gate-inĩ atweterere, na akinyire gate-inĩ thaa 11:30 cia rũcinĩ, tondũ eciragia tuoima kũrĩa Reverend Lecho agĩtũraga wĩra. Na ndũkanarume kĩhumo gĩaku, ĩraga Ngai nĩ thengio. Ndũkanorote kĩhumo gĩaku, tondũ ĩkoragwo arĩ step ĩrĩa Ngai ahũthagĩra gũtũma ũthiĩ harĩa igũrũ. Mwathani arogocwo. Tuoka mũthenya ũcio tũgĩkuona tũtingĩraga kanitha, nĩ kũnoga, tũgĩthiĩ tũgĩkoma, tũkĩrwo haha he mũndũ ũkire thaa 11:30, rĩu nĩ ũndũ wa thari tũgĩteng'era mũno. Na hĩndĩ twakinya ho thaa 4, nĩ ũraimagine kuma thaa 11 nginya agĩkoima kũrĩa oimĩte, na oimĩte itũra rĩa Kawangware, oke ũguo akinya hau thaa 11:30, umenye kwĩna jamu, kwĩna kĩna arathi na matatũ, tondũ Ngai nĩ amwathire mbeca ici ti ciaku, twara kũndũ kũna. Na nĩkĩo tũtirĩ hĩndĩ tũkegũmĩra wĩra wa Ngai, tondũ Ngai nĩ akũhũthagĩra na nĩ agũtũmaga. Na ndona kĩndũ kĩega ta gwathĩkĩra Ngai. Mwathani arogocwo, na nĩ tene. Ũguo andũ mena indo nĩ marutagĩra Ngai. Ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ andũ matirutaga. Andũ nĩ marutagĩra Ngai, na marutaga mũndũ kũringana na hinya wake. Na nĩ kũrĩ mena andũ nyingĩ mũno no matirenda kũruta, tigana nao. Ti aku na tirio mahete, no tige kũmorota, na ndũkamarume. Ona twambararia moko tũiga marathimwo nĩ Ngai, manĩrĩra makiuga amen, tiga kũigua ruo, tondũ na kĩrathimo kĩu nawe ti gĩaku na ndũrĩhĩire thogora. Nĩ gũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, ũkehokerwo hinya wa kũrathimana ta mũthĩnjĩri Ngai. Ndũkanarathimane na ruo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kĩvyo nĩ tũgeragia kũiganania andũ a mĩthemba yothe, andũ ahũthũ, andũ aritũ, andũ araihu, andũ akuhĩ. Ũguo mũtigetigĩre atĩ mũigue ai igongona rĩrĩ ti aritũha mũno, vereba yaku nĩ ĩgĩkinyĩte ĩno. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro wa kũruta, Ngai atangĩkũhotithia kũruta ndũngĩruta. Ti andũ aingĩ mehokekaga na icunjĩ cia 10 ũrĩa itariĩ. Ti andũ aingĩ mehokekaga na magongona sacrifices ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. No arĩa Ngai ahotithia, marũgamaga ithenya-inĩ rĩa Kornelio. Ũguo ndũkaigua gĩtigĩra, tondũ andũ nĩ mekũrĩtie kĩũria kĩu, na nĩ wega ngũthererie ũguo. Ngwĩra rebo ĩrĩa kwambĩrĩria nĩyo kwambĩrĩria na nĩ ĩgũkũra. Na ndingĩenda ũrute igongona rĩaku rĩhane rĩa mũndũ ũgwĩtwo Anania na Safira, tondũ Ngai nĩ oĩ rebo yaku. Ngai nĩ oĩ ũtonga waku ũrĩa ũigana. Anania na Safira makuire gĩkuũ kĩa biũ, tondũ mathire kũhenania magũrũ-inĩ ma arutwo matũmwo. Petro akĩmoria biũ, Anania, haiya thĩinĩ wa atũmwo 5 kwambĩrĩria 1, atũmwo nĩ Matendo ya Mitume, kama sijakosea, no gĩthweri ndigagĩra Reverend Lecho. Gĩthweri ndiendaga kwario neho, njaragia ta rĩu atarĩ haha, tondũ anginyaga kũgũrũ. Ndanjiri kwaria gĩthweri twĩ nake nĩ ndegaga.
ndikae gucirambu gwitagwo gwika atia kuu mwathani arogocwo. Anania agikorwo niendia githaka na githaka giki endagia mugunda uyu endagia Anania oigite ni nguruta mbeca icio ciothe ndoigite ni nguruta gicunji gia 10 haha munyite muno oigite wona ndendia githaka giki mbeca icio ciothe ni nguciruta ndicitware maguru-ini matomo nigetha mahote kuruta wira wa Ngai. No endia kiona ni cingiha muno kiona ni cikinya milioni 50 kirigo milioni 50 ndwarira muhunjia aikarite thi hari uguo na gate ka muthiururuko ndigutwara. Bwana asifiwe sana. Petro amuririe atiriri Anania mbeca ici nicio wendia githaka uria mwihitaga Ngai ni muira nocio. Arafu ni ndi muhonoku nini nyendete Kristo wa Ngai nini nyendete mwathani ndi muhonoku hodokete mbeca ici nocio ndendia githaka na korwo ni ndirahenania Ngai anyone ndikani wane kora situation ini na niramenya ni kuhenania rahenania tari mwago hetu sukari tu hotwaguragwo ne amerigetaria twetagwo tugwa ndiro gaturagwo na haha uguo na ndaturaga na haha uguo kagucia na kena tumata haha ugatwara koiga ati ni mundu anduko kunengeririo uguo no kehita koiga ndakone ni ndaria sukari ucio Ngai anyone na wi guku sukari ni roneka mamwe gakorora uguo uguo bora kumweka ate ndona riona kanini na aciari ni ogi mwathani arogocwo muno aciari ni ogi agakorora uguo agakwira ndona ria ni mwendia wa nduka no riu ni baba witu akire muru baba ngiathirio mwire ni mwendia wa nduka wacokagio ho kweli ndacoketio kwa mwendia umwe wa nduka na baba ari muru akuhuragira hau no ndamonyokire ni ndanyonire ni ndangihurira kambi agorire mucii. Bwana asifiwe sana. Twaganu tugithi mutiamenya no tuhitukiire thiini wa tu andu ni magimare kiroho woiga yaku igakorwo ni woiga sa yaku igakorwo ni sa woiga ni gwika uguo ugeka tau ni ngenaga ni matua mamwe mutuaga matu nginya mukamakia na andu matikona ihenya ni nguruta ni gwika. Bwana asifiwe sana. Ndamonyokire biu ndatigire baba kiarithia hau na mundu wa nduka tondu ndatheganyete mugate thiini na ndaneyo uguo ni mundu wa nduka na gacukari wano cio githi toinyu kamuthondekaga ithi tuciaritwo turi special kana turi spirit tuthiaritwo no athuri na atumia na waganu-ini ucio no tuhitukiire thiini waguo. Ona he muthuri wakine wakwa wa haria gathanji witagwo Cege wa Juma na haria uri Cege Ngai agikurathime ndatunyite mugate to kwao ni maguraga mugate rucini na riu gwitu tutionaga ndaurutire kibeti-ini kahora gikahu ate kuigua Cege akiingira na ni kwamenyekaga by the way kugikikire kaundu itura-ini ni kwamenyeka ucio ni githire na ndari guoya na wathi kumuria ni baba njuru to ni bara. Bwana asifiwe sana. No Ngai ndetaga mundu wi guoya reke ngwire undu umwe Ngai ndetaga iguoya ona wakorwo wi guoya wi mwite Ngai ni akugaruraga ndagika nyinyi ngeigua mucii mokite Cege taduke niki inyui we magacoka na thutha no ringi ni twakiiaga ni kwaga gia kuria na gia gukinyua no riu ri hindi ria twari ciana twekaga ta ciana no riu toni tutwikite andu agima ri mutikireke tuikare ita andu agima yaku igakorwo ni asa yaku igakorwo ni sa. Mwathani arogocwo ati Benson ni atukitie ni modelito
Ngai witũ no mwĩhokeku. Maũndũ macio matiagaga na nĩ kwaria tũraria. Ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ruo. Level ĩrĩa Ngai akũigĩte nĩyo. Level ĩrĩa Ngai akũigĩte nĩyo. Anania endia mũgũnda ambĩrĩirie gũthiĩ kuga ici no cio na hatirĩ ingĩ na Ngai nĩ mũira. Hatirĩ ingĩ. Niĩ ndingĩendia mbeca cia wĩra wa Ngai ngae. Na hinya wa Ngai witũ ndũthakagwo naguo. Hinya wa Ngai witũ ndũthakagwo naguo. Ariũ na arĩ ithe witũ. Na ũnene wa Ngai witũ ndũcuhagwo naguo. Na Roho Mũtheru ndahenagio. Rĩu na mbeca icio ngĩkorwo ahithĩte mambarita-inĩ rĩ, kana ahithĩte rungu rwa pirũ kũrĩa akĩhithĩte rĩ, ndacihũthĩrire. No kũgwagũire. Mũgate mũgima hĩndĩ ĩyo ndwathiraga tondũ yakorwo rĩu nĩ ciairwo gramu mũno. Tene yakoragwo i 500 gram na wakoragwo i mũihũru wega. Rĩu ici waingĩhire waratiri ũrĩa warĩtie ũhoro waguo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Isaia. Yandĩkagwo 500 gram no ũngĩkanyita ũguo na gatikinyĩtie. Rĩu kau no ũrĩa tatothi. We no ũkũrĩa we no ũgakĩũnũha ĩ. Na ũkahitha ũngĩ ũkaheana rũciũ thukuru ĩ. Na Ngai witũ no mwĩhokeku. Ndagĩka ĩyo mũka wa Hanania nake agĩũka. Akĩũria Safira ĩ, mbeca ici mwĩna mũthuri guo nĩcio mwendirie mũgũnda? Ĩ no cio. Mwathani arogocwo mũndũ wa Ngai. Igongona tũkũruta rĩrĩa twĩnarĩo. Kĩrĩa twĩnakĩo. Andũ aingĩ mendaga kũruta kĩrĩa menakĩo, matiendaga kũruta kĩrĩa matarĩ. Nĩ twĩmũthomithia hau. Na Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo makinya maya rĩ, nĩmo moya mũthuri guo. Nake akĩgwa agĩkua. Bwana asifiwe sana. Akĩgwa agĩthira. Nĩ maheni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũtoranĩria. Igongona rĩrĩa waiga nĩ ũkũruta na wendia mũgũnda waiga nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ũkũruta kĩo. Waiga nĩ igongona rĩa ngatho plus gĩcunjĩ gĩa 10 ruta kĩo. Waiga nĩ ũkuongerera maũndũ mangĩ marĩa ũkuga ongerera. No ndũkanahenanie. Mwathani arogocwo mũno. Ngwĩciria no tũthiĩte wega ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna, bata nĩ ndũkahenanie. Wendi wakwa nĩ ndũkahenanie. Ngai nĩoĩ level yaku financially. Ũguo rĩrĩa wĩheanĩte mũno Ngai nĩ amenyaga. Rĩrĩa ũheanĩte tũnini Ngai nĩ amenyaga. Akĩrĩ we ũkũrathimĩte. Rĩrĩa waheana na ngoro nditũ Ngai nĩ amenyaga. Rĩrĩa waheana ũkahatĩrĩrĩka Ngai nĩ amenyaga. Na akamenya ũyũ aruta igongona rĩ ruo. Nĩ igongona rĩ na ruo no ndarĩ na ruo ngoro akĩruta, araruta akenete. Ngai hagĩ ũndũ ũcio na ruo mũno. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Na thayũ na gĩkeno cikare igũrũ rĩanyu. Ũguo ndũgetigĩre nĩ mathabu maya tũrekaga na ndũkaigue wĩna thĩna. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 17:15. Take tũthome 14 nĩgetha tũke tũthomete 15 tũrĩkie hothe nĩgetha tũcoke na harĩa ibuku-inĩ rĩa Danieli. Na rĩrĩ ũũ nĩguo maiganaga magĩtarwo o ta ũrĩa nyũmba cia maithe mao ciatariĩ thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Juda. Andũ arĩa marĩ anene a thigari ngiri mũnene wao arĩ Adina. Na Adina nĩ ndĩrona ndituĩrĩtie no nĩ ngũrora nĩrona ta he handũ hangĩ ahũthĩkĩte itoĩ kana nĩwe the same.
no nĩ ngũmenya. Mwathani arogocwo. Etagwo Adina na arĩ na athigari 300,000 marĩa marĩ njamba irĩ hinya. Mwathani arogocwo. Nake ũrĩa warĩ thutha wake mũnene wa Jehohanani, Bwana asifiwe sana, nake arĩ na athigari 280,000. Andũ acio nĩ magacĩra nginya thigari nĩ ciaingĩha. Nake ũrĩa warĩ thutha wa ũcio nĩ Amasia gwĩciria tũtingĩmwaga mũno tũngĩmũcaria. Rĩtwa ngũtuĩria nĩ rĩrĩ Adina, kenyandĩke hau nĩgetha ndirikane. Nake ũrĩa warĩ thutha ũcio nĩ Amasia wa Sikili, ũrĩa werutĩire, haha nĩho harangenia, ũrĩa werutĩire Jehova na ũndũ wa kwĩyendera. Nake ũcio arĩ na thigari 200,000 arĩa marĩ njamba irĩ hinya. Nona Amasia nĩ atangathwo ũndũ ũngĩ, ũrĩa werutĩire Jehova na ũndũ wa kwĩyendera. Ti kũbocwo, kwĩyendera. Akĩrutĩra wĩra-inĩ wa Ngai, akĩrutĩra mũno, akĩrutĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai, akĩrutĩra wĩra-inĩ wa Ngai, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũthamaki-inĩ wa Jehoshafatu, akĩrutĩra na kwĩyendera, tondũ Jehoshafatu nĩ hinya yĩkĩrire na ũndũ wa kwĩyendera. Ũndũ wothe ũrerutĩra ũkĩrutĩra Ngai nĩ tondũ wa kwĩyendera, ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mwega mũno, na ũtano ũcio ũhutagia ngoro ya Ngai. Na nĩguo watũmire mũndũ gwĩtwo Kornelio aririkanwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Nĩ ũkũnjĩra nĩ atũmwo cigana? Kornelio agĩcũthĩrĩria makĩte oimĩrĩrwo nĩ mũraika. Mũraika agĩũka akĩmwĩra Kornelio, kũheana gwaku na gũtugana gwaku nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai, na kũhoya gwaku, kũheana, gũtugana, haha ti tithe na ti sacrifice na ti gĩcunjĩ gĩa 10, kũheana tu, wĩheani. Na haha wĩheani ũyũ nĩho andũ maratete mbaũ mũno hĩndĩ ĩngĩ, makoiga niĩ gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 ndutaga gwa ciana cia ndigwa, ndoraga atumia ndigwa. Ũcio nĩ wĩheani, na ũcio nĩ ũtugi, ũtugaga andũ acio, na wĩheani ũcio naguo nĩ ũhutagia ngoro ya Ngai. Ti atĩ ũheanaga ikora. Gĩcunjĩ gĩa 10 gĩkoragwo gĩ kando, wĩheani ũkoragwo wĩ kando, ũtugani ũkoragwo wĩ kando, sacrifice ĩkoragwo ĩrĩ kando, love offering cikoragwo ciĩ kando, na ciothe ciĩ thĩinĩ wa maandĩko. Atĩ niĩ gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 ndonire handũ hakĩrĩo nĩ ahunjia ndĩgĩtwaraga mĩciĩ ya akũrũ, kĩu ũcio nĩ wĩheani. Ndũtaragĩrwo handũ rutaga gĩcunjĩ gĩa 10. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ti kũruta ũrutaga, nĩ gũcokia ũcokagia, na ũtigagwo na capital share ĩrĩa nene, tondũ arĩ ciringi 1,000 ũrutaga ciringi 100, ũguo ũtigagwo na ciringi 900. Na watigwo na ciringi 900, ĩno nĩyo capital share yaku. Haha 900 nĩho harabatara ũrute love offering, mĩhothi ya kwĩyendera na sacrifice na magongona ma kawaida. Mwathani arogocwo mũno. No gĩcunjĩ gĩa 10 no wambire gũthengia. Ici 900 ciatigara nĩho wĩheani umaga. Wakorwo na ciringi 100,000, ciringi 10,000 ti ciaku, wakorwo nĩcio gĩthũkũmaga. Icio ciringi 10,000 ũngĩoya uge twatwara gwa ciana cia ndigwa, ti maandĩko. Na nĩ Jesũ oigire athĩni mwenao hĩndĩ ciothe, na andũ matitaũkagwo atĩ maguta macio matingĩakĩendio makĩheo athĩni. Judas endaga kũhũra tũtikarehagĩrwo icunjĩ cia 10, endaga tũrĩage kũ? Jesũ agĩtwarĩrĩria, nĩ Jesũ watwarĩrĩirie, akiuga athĩni mwenao hĩndĩ ciothe. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ matangĩtwarĩrwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ Jesũ wathĩrĩirie apostles, na nĩkĩo kuona kuma thutha ũcio nĩguo Anania mathia kwendia mĩgũnda nĩgetha matware indo magũrũ-inĩ ma arutwo. Akiuga Judas, akiuga thĩni mwenao hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe sana. Ũcio tiguo tũrĩ thĩinĩ waguo ũhoro wa ũrutani. Na rĩrĩa Ngai egwĩkĩra ũrutani wa giving thĩinĩ wakwa nĩ ngũũruta, nĩ ngũũrutana.
Bwana asifiwe sana. Tiiria nyingĩ Ngai atatwĩhokeire, tiiria nyingĩ ciorutani Ngai atatwĩhokeire. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai mũno, na nĩ ũndũ wa kwambararĩria Ngai mũno, na nĩ ũndũ ũtũmaga twĩnyihĩrie Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ Roho Mũtheru nĩwe ũrutanaga tithiĩ, na Roho Mũtheru ndarĩ ĩria tangĩrutana. Ingĩkorwo ndĩrarutana ndĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai, itekũhũra iroto ta mũtungatĩri ũngĩ tweroreire akĩhũra iroto, atwarĩirwo kĩroto nĩ mũirĩtu, mũtungatĩri mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, akarumaga iroto cia irĩtu, tiga matiagĩrĩirwo nĩ kũrota. Sasa msichana mwingine alikuja hapa kuniletea ndoto sijui ati, na niguo wacokire kumĩra ũguo kweritwo. Bwana asifiwe sana. Ili icio ciothe Roho wa Ngai tondũ niwe ũtũteithagia na niwe ũtũrutaga, niwe mũrutani wakwa mũnene na niwe mũrutani witũ mũnene, angĩtũhotithia area ciothe nĩ njũĩ Ngai witũ no atwĩhokere kũrutana. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ũrĩa maandĩko maroiga werutĩire Jehova. Onawe kwĩrutĩra gwaku nĩguo gũkinyĩrĩra Ngai. Kornelio nĩ twerwo nĩ atũmwo kenda kwambĩrĩria ĩmwe. Gatagatĩ-inĩ ga kũheana gwake na gũtugana gwake, gũgĩtũma Ngai amũtũmĩra mũraika, na ti ta iria arutaga, nĩ kũheana aheanaga. Ũtugi agatwara gwa ciana cia ndigwa, ũheani agatwara kanitha-inĩ, gĩcunjĩ gĩa 10 akaruta ũrĩa kĩagĩrĩire. Ngai akĩmũtũmĩra mũraika akĩmwĩra Kornelio, nĩ nyonete kũheana gwaku na gũtugana gwaku, nĩguo kwanjerirwo nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Na he mũini wa rwĩmbo ainĩte rwĩmbo na rũrĩa nyĩmbo-inĩ cia kĩroho, itũũra-inĩ kũu Kaisaria kwarĩ na mũndũ wetagwo Kornelio, we amũrĩire Ngai na indo ciake ciothe, kũheana na ningĩ gũtuga andũ. Kornelio, Kornelio, ũheani ũrĩa weanĩte wa indo na mahoya marĩa ũhoete nĩ makinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Rũthiaga ũguo na wĩtĩkie Ngai nĩ Ngai, kũrĩ hĩndĩ aregeretie kũrĩina haha rũkarema. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, werutĩire Jehova na ũndũ wa kwĩyendera, nake ũcio arĩ na athigari 200,000 arĩa marĩ njamba irĩ hinya. Mwathani arogocwo. Ũguo kwĩrutĩra Jehova na ũndũ wa kwĩyendera ũtekũringĩrĩrio nĩ mũndũ, ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mwega mũno na andũ nĩ merutagĩra. Bwana asifiwe sana. Na thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Benjamin nĩ Eliada, mũndũ warĩ njamba irĩ hinya, nake arĩ na athigari 200,000 arĩa marũaga na mota na ngo. Aya marĩ thigari special, tondũ mararũa nota na ngo. Na ciarĩ 200,000, na andũ 200,000 ti andũ anyinyi, ariũ na aarĩ ithe witũ. Andũ 200,000 ti andũ anyinyi. Nake ũrĩa warĩ thutha wake rĩ nĩ Jehoshafati, nake arĩ na athigari 100,800 methagathagĩire ita, meharĩrĩirie ita. 100,800 arĩa methagathagĩire ita. Andũ acio rĩ nĩo matungatagĩra mũthamaki thengia andũ arĩa mũthamaki aigĩte matũũra-inĩ marĩa mairigĩtwo kũu Juda guothe. Ndinaririkana gwĩka rĩrĩ ithabu rĩa andũ aya othe arĩa marangagĩra Jehoshafatu, tondũ nĩ atũgĩrire thigari nyingĩ, andũ marĩ hinya. Thigari ciota nĩ 1,800, thigari cia maĩ-inĩ, thigari cia rĩera-inĩ. Mũndũ ũyũ akĩrathimwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa kwĩĩkĩra hinya, na akĩheo nginya andũ a kũmũikaria na andũ a kũmũrangagĩra. Handũ haha nĩ tũgũcoka nĩgetha twĩke ithabu rĩu rĩa andũ acio,
tumenye mundu ucio ri tondu wa kwikira hinya ri na gutua matua ma gutungata Jehova ri aheirwo thigari cigana atia githe ti thigari nyingi uguo guoya witu ri niguo tumaga tuhatirike kwaga kwitikira gwitu ri nikuo gutumaga tuthine ta witikia atiriri ni ukugia kindu bururi-ini ucio ri ni ukugia kindu bururi-ini wa Kenya ta witikia atiriri ni ukuhona na ni ugutungata Ngai ta witikie na wikire hinya. Bwana asifiwe sana. Uyu wothe haha kianda ni kuma haha that ni uhoro wa mundu gwitwo Jehoshafatu uria tugirire na uria ageire na ita inene ria kumurangira na ria murigiciirie. Mwathani arogocwo. Ta wikire hinya hau uri na uge nitatoboa katika jina la Yesu Kristo. Niguhoya Ngai na ni ekundeithia nigwikira hinya ndigutura hau ndigutura rebo-ini iyo ndi thiini wa ritwa ria Jesu nigurutira Ngai wira nigwakira Ngai kanitha munene thiini wa ritwa ria Jesu kanitha ugikua andu ta milioni 1. Yes no nginya tugie na faith na faith ndakwirire ti akaramu gaka tondu winako ituko naye faith na tiara pera this one tien faith ikiriho faith ni yakire hatari. Bwana asifiwe sana. Itikira ati hau uri ni ukuma na ndugutura ni njuri kare akuri othe ni rimagarire na rikiandikwo mawira tiga kumaka Siko David tiga kumaka military tiga kumaka Kathleen Wanjiku tiga kumaka tiga ikumaka Milka Gitau ni muratofora ni turatofora thiini wa ritwa ria Jesu tondu twikirite hinya tureikira hinya wa gutwikania nginya kiriti kia nduma na kiriti kia mathina na kiriti kia mirimu na tukorwo twi grounded wega kiugo-ini kia Ngai tutikohoya mihianano ithuĩ na tutiguikara rungu rwa andu mena mwiri na thakame turetikia Jesu Kristo ni ugutofora na wikire hinya. Yes tiga kuona mathina ona gutoranirio ni Ngai tiga kuona maruo tayu he muiritu wiho ukaga kuria njatha-ini angenagia muno etagwo Ruth arimite na guku mukuyu na Ruth Ngai akurathime hamwe na nyumba yaku oka kanjira ni ndoka gukugeithia tiza ndundi naguo ndoka gukugeithia na no murata muno wa Reverend Lecho ndoka gukwira Ngai ni andirikanite ona muonaga ugakena ukamenya bas ngoro yakwa ni yomiriria muthenya wa umuthi ici hoho iria Ngai andeithitie karema yoyo terere yoyo kina egike kina ndokwa gucokeria Ngai ngatho ni tukumake na ni tutatoboa andu a Ngai ni tugutobora tigai gwitigira thiini wa ritwa ria Jesu ni tugutobora na umere bo-ini iyo ri Ngai agikuria kigongona giki tondu ni egwikuria na gitiethira na gitiehuka na gitiethikika. Abimeleku ndari na hinya githima-ini giki na thigari ciake na ita riake giki gitiguthikurio ni ihe ciakwa ni ndigithikurie na andu manyuire mai na ndathenga gitigathikika thiini wa ritwa ria Jesu. Undu tutegwika tutikuinamirira mihianano na tutikuinamirira andu aria me hinya na aria mari igweta tukuinamirira Jesu Kristo muthamaki wa thamaki na wira ni ukurutika na muhingurie maitho muone uria Ngai ekaga. Ngai ndegutuconora Ngai akiambatiria wira uyu wake onawe ni ngukugucia nawe ugucio ucio ungi tutiguikara rebo-ini iria turi
na nĩ wega kũroraga harĩa hena growth. Ona ũkĩhanda indo ciaku ũkamenyaga handũ hena growth, hena spirit of growth, na hatirĩ na wanangi wa indo, ona ciaku itikwanangĩka wakĩhanda handũ hega. Mwathani arogocwo mũno. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, tũkinyĩte kũ? Nĩ thĩnya kana nĩ tha yakwa ĩna thĩna andũ a Ngai? Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Tũtigũikara level ĩyo tũrĩ. Nginya kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ tũgũkũra kĩroho. Tũgũkũra mũno. Nĩ tũkũmenya gũtamũka na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Na nĩ tũkwarĩrĩria mũno ũthamaki ũyũ. Na tũtikwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai tũgĩthiana na baithikiri atĩ tuoneke nĩ tũrikĩire. Ĩhĩ. Tigana na Prado, nĩcio igũragwo na ma-V8, nĩcio igũragwo nĩ andũ a mabũrũri maiya thirikari-inĩ, maiya makambuni-inĩ, maiya makaunti-inĩ. Tũrĩrũgamagia jumbo jet, ndege cia goro cia kifahari, ngarũgamia yakwa hau, Beatrice Ngugi yake hau, Josephine Wanjoya harĩ. Ai, kamũreciria Ngai ũrĩa tũratungata nĩ Ngai mũnyinyi, akĩrĩ Ngai mũnene. Ndwĩtĩkie wĩtĩkio mũnene. Nĩkĩ kĩu ũrona Ngai tata angĩkũnengera? Nĩ atĩ ũguo ũrona Ngai tata angĩgwĩkĩra? Nĩ atĩ ũguo ũrona Ngai tata angĩkũhingĩria? Rĩu tũtirathiĩ na bamĩrĩ atĩ gwitũ gũtikĩragwo lebo ya ngiri. Ĩyo nĩ bamĩrĩ. Ĩno nĩ bamĩrĩ ya Theophilus. Ĩno bamĩrĩ ya Theophilus nĩ ĩkĩraga lebo ya igũrũ mũno na ĩkambata. Tũkoiga nĩ gũthiĩ rĩu. Bwana asifiwe sana. Tiga kwĩrathĩra maũndũ manini. Atĩrĩu ũrerathĩra baithikiri. Uma lebo-inĩ ĩyo onakorwo ndũrĩ nginya slippers wĩrathĩre kĩndũ kĩnene. Bwana asifiwe sana. Mĩgũnda yanyu nĩ mĩtigaru. Mĩgũnda mĩnene. Nginya ĩngĩpakwo ndege hau nja. Kangai ũyũ Kangai ũyũ akĩrĩ Ngai. Tarataũkwo nĩ Ngai ũrĩkũ tũraria ũhoro wake. Akĩrĩ mũthamaki wa thamaki na nĩwe mwene indo. Ithuĩ tũkĩrĩ ciana cia thamaki. No thamaki ũyũ nĩ witũ. Mũretigĩra kĩ? Ariũ na ithe witũ. Tiga gwĩtigĩra no tige kũmaka. Wona twĩkĩra hinya nĩ tũkũgacĩra ũthamaki-inĩ ũyũ. Ona hau ũkinyĩte rĩ, andũ akwa nyitũra matangĩkiuga, ona matagĩtĩkagia nĩwe, na ndũgũcoka na thĩ. Na tareke inde mwĩre nĩ twarega roho wa kũhunithia na roho wa kĩbaba. Ti kĩbaba gĩkĩ andũ magũaga, nĩ kĩbaba kĩa wambata igũrũ ningĩ ũkagwa. Wanyita 2,000 ningĩ ũkagwa rũciũ ũgekora wĩna 50. Niĩ mĩrimũ ĩyo ndikũrwara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwambatĩra ngacoka ngagwa. Ũcio nĩ ndarega. Iyo nimekataa. Onawe ndwara mũrimũ ũcio wa kĩbaba wa kũgũagũaga ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ no menya gwitũ ithuĩ matũrutaga biacara, matwakinya handũ matogacoka tũkagwa rĩmwe. Tũtikũgwa ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtiracoka rũkũngũ-inĩ tondũ ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ njamba ĩrĩ hinya. Na ũrĩa tũrũmĩrĩire nĩ Jesũ Kristo. Tutiĩcoka na thutha. Iyo hatutakubali katika jina la Yesu Kristo. Nĩngenagio rĩmwe nĩ our vice president. Nĩnyendete mũno gũthikĩrĩria speech ciake. Rĩrĩa mũkenu na rĩrĩa mũrakaru. Nĩnyendete mũno gũthikĩrĩria speech cia president rĩrĩa mũrakaru na rĩrĩa mũkenu. Na tondũ nĩo makĩrĩa aciari aitũ a bũrũri-rĩ, nĩ wega rĩngĩ kũmathikagĩrĩria.
nimenyaga magitheka theka ukamenya hau hena speech hena bara hena speech ihwe kurekererio nimenyaga haria rutwa rorete guthie kurekereria speech kamenya speech iria kurekereria ni ngumithikiriria nigetha menye uthamaki nani uria ndi thiini waguo ri ngurwirira atia ngathikiriria speech ya president ngamenya haria ngamenya wao mundu ndaretigira kwaririria uthamaki uria thiini waguo na kurwirira ruriri na bururi matietigagira ndo yune twitigagira kwaririria Ngai witu na kuga moiga yawe koragwo ari na moiga sa yawe koragwo ari sa. Bwana asifiwe sana. Na speech modeligite guthikiriria kingenia muno ya former governor wa Kiambu William Kabogo. Handwari speech tu igakwira mundu ucio hena itua tuite na tondu thamaki uria thiini waguo ni woteti ata succeed mwathani arogocwo na ithu andu a Ngai matua maria tutuaga na guoya niki tigai gwitigira tukiria Ngai munene agirkorwo ateti aitu matua wonaga biu itua riria atua ni atua na ni atobora na Ngai akoima matua macio thutha ona ithu andu a Ngai matua maria tugutua magutungata Ngai na indo iria iguka moko-ini maitu ndithetikia atiriri ni iguka moko-ini maitu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Na muhotithie gutua matua mega na marumu na mwihotithie kwiyikira hinya ndaria kirathimo iguru rianyu na ndaria kirathimo kia Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru iguru ria thuri aya na atumia aya na anake na iritu na ciana cia ngenge na matue matua ma kwiyikira hinya matue matua ma kwiyikira hinya na kwiihuria na kuga tutitorio thiini wa ritwa ria Jesu na ithu twikire hinya tuge Ngai uyu ni Ngai witu na ni Ngai munene. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime muno muno na mwike wega na muthie na mbere na kwiyikira hinya ni twa break ihoya ritu muthenya wa omothe na aria matabreakite mathie tu na mbere o toria Ngai witu ekumahotithia mandi rucini niguo tukaingira section